Kũratuĩka atĩrĩrĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo Special Operating Framework Agreement yahũthĩrwo nĩ thirikari mwaka wa 2020 January. Cikoni Nyandarua? Aca. Oh, aha. Kũhe kambuni cia andũ kĩũmbe kĩrĩa waiver, exemption. Gwĩ kambuni ciaheirwo exemption, ũndũ ũrĩa ũgũtũma thirikari ĩte more than 2.3 billion. Tax 4.8 fraud. Tax fraud. Igua. Thirikari ĩkahũthĩra gacibaũ ka watho kũhe andũ exemption. Igua. Imagine. Igua, igua. Tondũ gwĩ kambuni ta rĩu cithondekaga mabati ciaheirwo. Kwĩna arĩa maheagwo, meragwo matikũrĩha igoti, na kwĩ arĩa marĩhaga. 2020, 2020. Ĩni agĩkorwo akĩrĩ thirikari. Na tũrarigwo gũtirĩ thirikari ya Uhuru na ya Ruto, yothe nĩ nĩ thirikari. Thirikari ya gũtirĩ atĩ Gũtirĩ kuma hĩndĩ thirikari ya ya Gĩbakĩ, ciothe nĩ thirikari. Kuma hĩndĩ ya mũthũngũ, kuma rĩrĩa mũthũngũ okire akĩanjia tũtaraga kuma hĩndĩ ĩyo. Ti atĩ nĩ tũrauga hĩndĩ ya Ruto, tũrauga thirikari, bũrũri ũkoretwo na thirikari kuma mũthũngũ oka. Na ta maũndũ maya mũrona marekwo Nyandarua maumire o hĩndĩ ĩyo, na nĩ thirikari ĩkĩte. Tũtirauga ya Ruto, tũrauga thirikari ya cianakorwo gũkũ kũ discriminate Nyandarua. Aya, tũkinye hau nĩgetha tũgĩe ihinda na Tũrĩkie. The Standard. Na rĩu ĩno nayo rĩ, ĩno nayo nĩ tũgũkora ndeto. Nĩ ũgũtũhe cia mũthũngũ ũyũ watiga wĩra. No nĩ mũtongu. Nĩ billionaire. Kũhũta. Wa kũrĩa Silicon Nĩ Valley. Billionaire, ti billionaire wa Kenyatta Road. Nĩ wa Silicon Valley. Ũyũ na indo. Sawa, haya.